Kamiti ya andiki akaru atano matongoretio ni mwandiki mukaru wa wandikithia wa andu na thama Julius Bitok ni hetukitie mendekithia ma gucenjia ibandĩ cia muingi wa bururi kuma kibandĩ kia ruciaro rwa keri kinyagia kia ruciaro rwa gatatu kiria kiretwo Maisha Namba na nĩgĩgũteyanĩria ibandĩ ciothe kinyagia kiria kĩrĩga kũheo muingi kia Huduma Namba. We are not going back to the public to ask for biometrics. In this Maisha Namba, we are using the existing databases. We'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years, to be able to transit into the new number. For those people who are applying for replacements, we have about 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha card. And for new registrations, we have about 1.5 million again. And we are saying for those new registrations, for anybody turning 18, as from the end of this month, they'll be issued with a Maisha card. Mubango uyu uria ukarugurio tariki 29 mweri uyu ni President William Ruto ni wa gutungania maundu mothe ma o Mukenya makorwo mari namba-ini imwe iria iretwo Maisha Namba. Namba ino imwe niwe irihuthikaga hari mundu o wothe nduribataraga kuoya waciarwo kuoya birth certificate na namba tofauti. Waheo kibandĩ ukoya namba tofauti, wathii thukuru university ukaheo namba ya admission tofauti, wandĩkwo wĩra ukaheo namba tofauti. Rĩu mũndũ arĩhũthagĩra namba o imwe harĩ maũndũ make mothe. Ona mwana aciarwo rĩu arĩheagwo namba yake mwanya ya kũmũkũrana ĩrĩa ĩretwo UPI. UPI ĩrũgamĩrĩire unique personal identifier. Rĩu ĩno nĩ namba ĩrĩa mundu aciarwo Kenya aheagwo birth certificate na birth certificate iyo nikoragwo na namba. Riu handu ha namba iyo ya birth certificate uriheagwo namba iyo ya UPI. Namba iyo gaikara nayo nginya ugakinyia miaka 18. O namba iyo iga translate to Maisha Namba nigetha ukamihũthĩra muturire-ini waku wothe. Na namba ĩyo ĩgũthiĩ ũguo harĩ maũndũ marĩa mothe ũgwĩka na nginya rĩrĩa watuĩka wa kũhurũka. Ũrĩa mũndũ aheagwo death certificate na ĩgakorwo na namba yayo, rĩu nayo death certificate ĩrĩkoragwo na namba o ĩyo. Ũguo nĩ namba ĩmwe kuma gũciarwo nginya kũhurũka kwa mũndũ. Ni mubango thirikari irauga uguteithia kuhuthiria muingi muturire na kuheithia motungata ma thirikari na ihenya. Na tunasema kwamba watu ambao wataki kutembea na kadi wanaweza kuwa na ID yao kwa simu. Na tumehakikisha kwamba hiyo ID imeweza kumit hiyo standards ya ICAO, ile international standard. Wandikithania wa Huduma Namba wahuthirire ciringi bilioni 10 ugicoka ukihaguka na riu uyu utanyitwo kuhuthira ciringi bilioni 1. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.